Family no kuma Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu ĩtigĩtwo ĩgĩkinyĩra kĩhoto kĩa mwana wao wa grade ya 10 thukuru-inĩ wa airĩtu wa St Francis Mang'u Gatũndũ ya Rũgongo thutha wake kũhũrwo rithathi thukuru kerĩ ga kiumia gĩkĩ. Tũtirĩ twamaigua hau mbere tũramaigua thaa ici, especially wĩ mũciari ũkĩhũrĩrwo nĩ cukuru kwĩrwo mwana nĩahũrirwo rithathi, ũreyũria nĩ kuma kumĩte cukuru kana mauma kũ, because twĩciragia cukuru nĩ for very safe. Rĩu gũgĩtuĩka ũteti nĩ ũkũrehwo nginya hakuhĩ cukuru-inĩ rĩ, I think thirikari nĩ ĩbataire kũrora maũndũ mau nĩ ũndũ matige kũrehere ciana trauma, maũndũ matarĩ matuĩka exposed magatuĩka very exposed to it marĩ anini. Nditimũrano ya nyanake iria ciũkanĩrĩire na kwanjia kũrũa na mahiga thutha wa igongona rĩa kũrugũria thukuru wa kothi cia moko wa Mang'u gũthira nĩyo yacũngĩrĩirie borithi kũrathũkia rithathi na ndogo ya gũita maithori nĩguo gũcokia thayũ, na hau mũirĩtu ũyũ nĩho arathĩirwo nĩ rithathi kũgũrũ gwake kwa ũrĩo. Arathĩtwo kũgũrũ haha below the knee na oka thibitarĩ nĩ arutirwo, nĩ ahũrirwo mbica na gũgĩtuĩka the bullet is inside. Koguo tũkĩrwo kwĩna emergency no nginya atwarwo theater kũrutwo. Aciari ake makĩmenereria gĩko gĩkĩ na kuuga atĩ nĩ ũgwati kuona ciana ciratũngwo nĩ mĩtino ci thukuru nĩ ũndũ wa nditimũrano cia gĩũteti. Ũndũ nĩ ũru mũno gũtwarĩte mwana cukuru, we ũreciria nĩ kuo safest mũno no ũgakora nĩ kuo kwĩna yani ũrahũrĩrwo thimũ ukiuma wĩra hwaĩ-inĩ ũkerwo maũndũ ona ũkarigwo kwamba gwĩka atĩ. Nĩ kũharĩrĩria iharo iria kũrĩthia gwĩkĩrwo mĩcemanio no ti harĩa hothe atĩ tondũ hena kaharo hau nja mũteti enda gwĩka mĩcemanio ũkaka wĩkĩra ho. Maguta mũtino ũyũ ũkĩte na ngarama nene ya kĩmbeca kũrĩ o na gũtirĩ ũteithio mamũkĩrĩte kuma kũrĩ mũteti o wothe ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo. Rĩu makĩũria rũhonge rwa IPOA rũrĩa ruoete cira ũyũ gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao gĩtina kĩgamio. Ta aciari no twĩtĩrie justice kwĩ mwana ũcio tondũ nĩ mwana wĩ cukuru a grade 10 na rĩu for some time atakuwa outside the school nĩgetha atuĩke aheo nursing care. Now also it is a trauma to her. Na kuga atĩ nĩ atuĩka na aska that we always remind her. Ingiuga IPOA ĩgerie gũtwĩkĩra ũthuthuria na nĩ ciĩko nyingĩ ciĩkĩtwo na imwe itirona ihoto. Ũguo nĩ wega mangĩgeria gũtwĩkĩra ũthuthuria na mahe ciana ici kĩhoto kĩrĩa gĩkĩao tondũ nĩkĩo me mawĩra macio na nĩo mena authority ya gwĩka maũndũ macio. Family no ĩrathingata kĩhoto kĩa mwana wao gĩkorwo gĩgĩthingatwo, makiuga atĩ mũtino ũyũ nĩ ũmatũngĩtie igũtha inene na ũritũ wa meciria. Ngiribotera Inooro TV kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.